nderireirie ni ukuhe karibu sana tuigire kanitha-ini wa kurikiria miaraho ya umuthi njitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiro na gutangire uguo igire gukwira tuthiete turikiriirie Julai Fidelis wangathomere mohoro ma Inoro miaraho mathaa 7 uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro miaraho. Motungata morigitani guthie na mbere na kuhotoma mathibitari-ini ma muingi thutha wa manathi kuiga mirothi a Kenya gutariria matanya mao riri president eregereirwo kwariria bururi hwa-ini wa umuthi na ene ngari gutetia riendekithia ria kuongerera marihi ma parking gatagati-ini ka mucii wa Nairobi. He maundu maingi muno tureregerera president Ruto ariririe especially hwa-ini wa umuthi akiaria horo akiaddress bururi. Wa mbere ni ugari wa kiuteti uria ukoretwo kiambatira ningi muri akiariria bururi muthenya wa umuthi angihota ambe atwire atiriri andu aya maretwo ngui ciri abangite atia na thirikari yake. Uwezi lipa 530 daily na wewe ni mtu wa mwisho wa mwezi, kwa hivyo hiyo utapata unatumia kitu kama 19,000 kwa mwezi unajafanya gari yako service, parking peke yake inakula mshahara ya mtu. Tunaeleza wagonjwa wetu kwamba sisi wauguzi hatuko mgomo, mtu mwenye ako kwa mgomo ni serikali. Tado kioro ni kiamomorirwo ona amwe maroka nginya gweteithia kahinda kanini tukimeraga o haha miti-ini na tutingihota kumeka andu tando ni mahikitwo na ni moikero kirari haha. Amukira ngethi ciakwa mathaini maya mega ma miaraho ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa 7. Mihango ya urigitani thiete na mbere na kuhotoma mathibitari-ini maingi kurumirira mugomo wa manathi bururi-ini guothe. Ona arigitani a gikiro gya clinical officers makoretwo maigite mirothi magitetia thirikari cia matura. Na kaunti-ini ya Uasin Gishu manathi aya marenda thirikari ya kaunti gukinyaniria ngirimiti ya uiguano ya mwaka wa 2017 undu mwana kwambatirio ngathi kwaria matungatete kwa ihinda iraya mehitite guthie na mbere na mugomo nginyagia makaya mao maiguo. Salome Murugi ni aratariria. Uguzi musilale lale lale uguzi musilale bado mapambano. Ni arigitani kuma kaunti-ini ya Uasin Gishu matongoretio ni mwandiki wa kiama gya gutetera arigitani ruhonge rwa Uasin Gishu Glenn Kimtai aria maroria thirikari ya kaunti ino kuhingia ngirimiti ya uiguithanio ya mwaka wa 2017 na nyingi kuhinyiriria arigitani aria marutite wira miaka mingi mahote kuhaicio ngathi wira-ini hamwe na maundu mangi maingi. Tunataka return work formula yetu ya 2017 ambayo mgomo ambayo tulienda mwaka wa 2017 ikuwe implemented na tupewe arrears yetu kama wauguzi. Kuna watu wenye karibu wanaenda retire na promotion yao hawajawahi pata tangu waandikwe kazi, so tunataka ili kwamba kuwe na CBA yenye itawezesha smooth promotion ikuwe inafanywa kila wakati kila baada ya miaka 3. Sisi kama wauguzi tumeamua leo na tumesema hatuwezi kupanduka kamwe. So tunataka matakwa yetu isikizwe na itimizwe. So hatuwezi panduka kamwe, tunaendelea na mkomo mpaka ile siku tunaiona hizi imewekwa. So isipowekwa sisi hatuwezi rudi nyuma. So hiyo ni msimamo wetu kwa sasa na tunaendelea kusema nini? Solidarity forever. Nimehitite guthie na mbere na mgomo wao ginyariria maundu mao makororwo. Tunaeleza wagonjwa wetu kwamba sisi wauguzi hatuko mgomo. Mtu mwenye ako kwa mgomo ni serikali na hakuna hospitali ambayo iko under the county government of Uasin Gishu inafanya kazi. Wagonjwa wote tutawadirect waende labda kwa hospitali za kibinafsi ama waende Moi Teaching and Referral, lakini hospitali zote za county zimefungwa na wauguzi hawa. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jitagwo Salome Murugi.
Mutongoria wa bururi William Ruto ni atanyitwo gukorwo akiruta ndumiriri kuri muingi wa bururi hwaini wa umuthi na muingi maturaini uri na matanya kiondorita ma maundu maria mangienda president akorwo akimurika mamwe mamo ni kunyorotha uteti wa bururi uthii wa nambere ugiteri wonjoria na gukinyanirio gwa ciraniro iria erire muingi. Sam Njuguna ni aramurika mamwe ma matanya macio ma muingi. Andu aito moriega Mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni atanyitwo kwariria bururi hwaini wa umuthi, aingi magitanya na hiki kinene ndumiriri yake, makiria magitanya ni kurongoreria uthii wa nambere wa bururi. He maundu maingi muno tureregerera President Ruto ariririe. Wa mbere ni urugari wa kiuteti uria ukoretwo kiambatira. Maritwa makwa njitagwo Amos Kibe, ni Secretary General wa kiama gitagwo Universal Unity Party. No maita maingi ndirageria kwe defend kana kuyaka gisiasa, no agerie muno politically kugeria guthondeka ritwa ria thirikari tondu rithukite muno. Amwe mari na matanya president ni ekuheana mwerekera iguru rigie miario ya ucogeri na iria ikoretwo igituhuko ni ateti a miahu yothe matongoretio ni maminista thirikari-ini yake. Uyu ari ni muthikabu Ndagitari Josephat Njoroge. Andu acio nao mabatie kwerwo ikinya meherio thiini wa thirikari. Ndingikorwo ni miario ya gikabira hindi iria mundu aratwaririria gicigo-ini gitu, no watuika ni mundu ta andu aria twita hiti tugatuika miario ti ya gikabira, uguo ni tubatie kurora muno. Angi nao mari na matanya president ni aguteterithia wiheani bara-ini ya kwitana na ikundi cia nyanake na iria ikoretwo igithararia thayo wa muingi. Andu aya maretwo gunsiri abangite atia na thirikari yake. Twina Kenya itu ya gutura na Kenya ni nene gukira guns na gukira ona mundu umwe kiumbe. Ona ciigie thogora wa uturo ari ni mangi muingi guku Nairobi wetereire kuigua. Hwaini wa umuthi akiariria bururi atwire bururi urorete ku tondu migomo ino ni ikingihire muno ya o muthenya na arwaru no gukua marakwira mathibitari-ini. Muthathauri wa maundu ma kiuteti Bosco Mutegi akiuga president aya kuhuthira kanya gaka hari gutariria bururi maria thirikari yake ikinyanirie. Expect ariria voro wigie university funding model iria augire arutwa a university makathomaga puri. Ni tura expect Rais William Samoei Ruto aririe muno maundu megie health na wakathatu tura expect rais no akwariria muno voro wigie mbura na elnino na preparedness kana uria thirikari egitirite kana imenyererete. Ende kuriona gicunje gitariirie kuri na uhuthu president akorwo akianirira mogaruruku thirikari-ini makiria mogaruruku ndundu-ini ya minister. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi nie njitagwo Sam Njuguna. Nĩ ngatho Sam, na hatarĩ nganja no tũgũthiĩ na mbere na gweterera tukĩigue maria mutongoria wa bururi gukorwo akianirira hwaini wa umuthi. Riendekithia ria kuongerera marihi ma kwegemia ngari kuma ciringi 300 nginyagia 535 gatagati ka muci wa Nairobi niritungitio mbukirira ni muingi ene ngari na arutwira a taxi. Thirikari ya kaunti ya Nairobi yugite riendekithia riri ritanyitwo kuongania kigina makiria gukinyaniria ugiteri barabara-ini na njira ya kugathika matawa, guthondeka njira cia thii a maguru hamwe na kuramata mingirire na miumire ya ngari kunyihia muhatikano. Wainaina wa Kamukwa ni aratariria. Koguo andu aya othe aria mapakaga ngari, andu a taxi othe acio marahaicerio igoti, marahaicerio 200. Ni andu aria marageria kwirimira na ni andu aria mathurire thirikari ino. Ni riendekithia riria ritumurite ndereti hio gatagati-ini ka ene na atwarithia a ngari kaunti-ini ya Nairobi kuongererwo kwa marihi ma parking ma ngari nyinyi kuma 300 hari muthenya nginyagia ciringi 535. Mbeca iria thirikari ya kaunti ya Nairobi yugite na iguteithia kwagirithia ugiteri barabara-ini ari hamwe na kugathika matawa na kwagirithia barabara cia thii ya maguru matura ma Westlands, Upper Hill, Kilimani, Eastleigh na gatagati-ini ka muci munene wa Nairobi ari maria marongoreirio na gikiro kinene. Kama wataongeza from 300 to 535 waweke services zenye zinafaa na hiyo pesa yao, kwa sababu unaona sasa hivi tunalipa 300 huku nje penye una park ni chafu. Sasa unashindwa hii revenue unalipanga ni ya kazi gani? Parking yenyewe si safi, kuna maportal unashindwa utakana muna gani? Mutingi ugate beta icio murenda ni cia guthondeka Nairobi ino itu wega. Wea el twarora Auditor General twarora beta iria ciurite cia Nairobi ni cio nyingi gukira icio murenda kurogota.
kiambe muhinge marima ma ũi. Aikari kaunti-inĩ ya Nairobi makiuga atĩ rĩendekithia rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ mũkenya gũmĩirwo nĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre, makĩenda thirikari ya kaunti ya Nairobi kũrora mabata ma mũikari wa matũra maya. Naona hata hiyo 300 bado ni mingi. Mafuta iende juu, parking iongezwe, tutafanya aje kazi? Uwezi lipa 530 daily na wewe ni mtu wa mwisho wa mwezi. Kwa hivyo hiyo utapata unatumia kitu kama 19,000 kwa mwezi na hujafanya gari yako service. Parking peke yake inakula mshahara ya mtu. Mũingĩ kaunti-inĩ ĩno ũtanyĩtwo kũheana mawoni mao megiĩ gũkinyanĩrio kwa rĩendekithia rĩrĩ. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja akĩranĩra atĩ marĩhi maya matigũkinyanĩra nginyagia mendekithia macio makinyanĩre ikĩro-inĩ ciothe cia kĩwatho. Handũ-inĩ hamũcio gũtuginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Tuthiĩ kaunti-inĩ ya Laikipia na onjoria thoko-inĩ ya mũtumba ya Ukumbusho taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ makaire thirikari na andũ a wendi mwega mamakĩre kĩoro nĩ amu kĩrĩa mahũthagĩra nĩ kĩamomokire makĩria ma mĩeri 4 mĩhĩtũku. Kĩoro gĩkĩ kĩagwĩrĩirwo nĩ mĩtĩ yatemagwo hĩndĩ ĩyo na gĩkĩmomoka ũndũ gĩtangĩhũthĩka. Igaria rĩa onjoria gũthingata mũtemi wa mĩtĩ ĩno gũgĩaka rĩgĩtũngio ũregani mũnene, rĩu magĩkaĩra thirikari ya Laikipia kũmakĩra. Gĩthua wa Irimũ no thikĩrĩirie makaya mao. Onjoria na agũri thoko-inĩ ĩno ya Ukumbusho makoretwo mehokete kĩoro gĩkĩ kĩrĩa gĩakĩtwo mwaka-inĩ wa 2010 nĩ rũhonge rwa Northern Water Service Board, no ĩndĩ kuma kĩamomorwo maugĩte makoretwo makĩgerera mĩtangĩko mĩingĩ gwetha gwa gwĩteithia. Kukiwa mwezi wa Mei, miti ilikatwa ikaangukia hisho yetu ya wadhamini, na wakati waliangushia hii miti yetu kwa choo hakuna mtu aliyejali. Ule alikuwa nakatisha miti alisema hata kama ni kotini ya ajali. Kũringana na kuma hĩndĩ ĩrĩa kĩoro gĩkĩ kĩamomorirwo nĩ tũiguĩte ũru mũno ithuĩ twĩta aruti a wĩra a mwena ũyũ, nĩ gũtũmine tondũ tũtirĩ na gwa gũthiĩ, na nĩ mũĩ ithuĩ atumia kawaida itũ ĩkoragwo arĩ gũthiĩ kĩoro maita maingĩ, na tondũ nĩ twendete kĩoro gĩkĩ kĩa Wembe nĩ tondũ nĩ gĩakoragwo gĩgĩtheru, nĩ kĩrĩ tissue, nĩ twarĩha na 10 rĩu tũturaga. Thoko ĩno ĩriganĩtie na rũĩ rwa Nanyuki na andũ aingĩ makoretwo magĩteithĩria ngĩrĩrĩba-inĩ cia rũĩ rũrũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gĩko kĩingĩ rũĩ-inĩ rũrũ. Rehete effect njũru mũno tondũ nginya area ĩno rĩu nĩ nungĩte, tũhandĩte mĩtĩ mĩingĩ mũno gũkũ kĩanda, no rĩu andũ aingĩ marathiĩ gwĩteithia kũrĩa kĩanda tondũ kĩoro nĩ kĩamomorirwo. Ona amwe maroka nginya gwĩteithia kahinda kanini tũkĩmoraga o haha mĩtĩ-inĩ na tũtingĩhota kũmeka ũndũ tondũ nĩ mahĩkĩtwo na nĩ moĩ kĩoro kĩrarĩ haha. Hii choo inasafu watu karibu 200 kwa kila siku, inasaidia wapita njia na walemavu tunawapeaga choo bure. Sasa hata hii uwanja yetu imechafuliwa sana na kinyesi, watu wanaendaga mpaka huko mtoni kuharibu mto. Arĩa makĩramataga maugĩte igeria rĩao rĩa gũthingata ũrĩa wakĩmomorire agĩake rĩngĩ rĩticiarĩte matunda. Twaheirwo marũa ma gũtema mĩtĩ ĩno, tũgĩtũmĩrwo nguci nĩ mũndũ ũrĩa wetuire atĩ nĩ mũnene, ũrĩa warĩ na beneficiary ya mĩtĩ ĩno, agĩtũnina hinya ithuĩ andũ a gĩkundi gĩkĩ, agĩtigwo nĩwe na gĩkundi gĩake maratemithia mĩtĩ. Nginya mũtĩ ũyũ wagwĩrĩire kĩoro nĩ ndamerire matigane naguo, no ndaikagio ta kana hau, nĩ arĩokĩte na wa gũtema. Angĩkorwo tũragĩthiĩ kĩoro mahinga-inĩ rĩ, nĩ mũĩ ũrĩa arĩ thoni for mũtumia gũthiĩ gũkũ cioro anywhere, tũtingĩhota tũcokerie kĩoro gitũ, nake ũrĩa wamomorire rĩ nĩ eke effort kĩa naihenya mũcokerie mũthuri ũyũ wĩra wake. Rĩu makaire thirikari ya Laikipia kana andũ a wendi mwega mamakĩre nĩguo arĩa makĩhũthagĩra matige gũthiĩ kũraya gwetha gwa gwĩteithĩria. Mũndũ wothe wĩna ũhoti wa gũka gũtũcokeria kĩoro gĩkĩ gitũ no eke wega mũno, korwo no oke atũcokerie kĩoro gĩkĩ gitũ, na wale magĩtharirie rĩ nĩ mehĩkahĩke gũtũthondekera kĩoro gitũ kĩrĩa twendete. Gĩthui wa Wairimũ, Laikipia. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Arĩmi kuma mwena wa Kathangari mwena wa Embu rĩu makũrĩirwo maitho nĩ ng'aragu nene thutha wa irio ciao kwambia kũma irĩ mĩgũnda, na hamwe na mĩmera ĩrĩa ĩhutĩtio nĩ makadamia, kahũa na nginyagia marigũ. Marauga thengia riũa inene marekũa kũrĩo na mũrimũ ũrarĩa mĩmera, makĩenda maobitha ngirigaca kũmateithia kuma kaunti-inĩ ĩyo ya Embu. Mwandĩki witũ Anthony Ndwiga niwe ũrĩ na ici.
makiaria mai migundari yao arimi aya maugite mathiete kwa maina wagagwa kuona ati imwe ya mimera yao thiete kwa ikiuma na njira cina kiriga ondo maugite ni mavota kuhurwa ni uvoco uriguo meigicagira kumanagia na mimera eno. Wilson Njiro athiete kwa aina wagagu kuona mugundari gwake miti ya mikandamia na marigo mathiete kwa makiuma ondo araugaru kavindari gaka ndaina wa gwika wa atige kwa aina wagagu wa kuona mikandamia ni hako gwa kirori eguru ni turariria kathangari andu betagwa rubuti thina uria twina guoko ni na guoko mugundari wakwa na ni raona ugispread kwe neighbors mikandamia ko irauma na mikandamia irauma oe munene piyo muti wina diameter ya inji 6 kuthie na iguru nginyagia inji 8 muti kauma wina maciaro no kauma we mugima wagu wakwa ni miumu mite kindu 35 arauga etinari rimwe no vota uketha makiria ma tani 3 no ati kimera giki athiete kwakirwa ni makiria ma mite 30 irio arauga ni iramutethagia kuvota gwigira uvoco na kwirugamira muturire wake. Ino murimo uyu nuronekana ungikora we hatari muno tondu wavota kugwai mikandamia thiini wa Embu County warira twese mikandamia ni cash crop imwe ya iria twina cio. Piloti Marigumbago arauga mugundari gwake na kuona wa marigo marauma gwatawa na mikandamia iria mingi athiete gwaru agiotangu undu arauga vuka vere iramutethagiria kwa kivota kwendia na wanakuona gia kuria kumanagia na marigo make. Tani gwako mugundari gutie ndigo ire kana kwingi mbere gita kuona ikiguka na ta injiaru wavende aruta kiongoro na gitura kiu ikithira riu na gitura na ikimwe gutire ndigo nginya kwa maneighbors ni kwa irauma. Pius Kinyua nake arauga mikandamia wana nginya miti ya kawa wana marigo migundari gwake mathiete kwa makiuma na ni mwakoragwo aroretie iguru kuthomithia gwata wana ukorwa akivota kwirugamira kimuturire undu arauga ni njira cina kiriga uria miti yao irauma na matiramenya. Marauga wakavinda karasa maturari mationaga maabitha angirigasa haria maziraga kuga tene na ukwa magitariria arimi mathina maria makwa makimagumira. Wa makandamia ni mototo magira kaingi niwo mathomithagia na riu ni marikitie kuthira na twacoka kuria thina uyu wanakaoa no ataguo ni karauma ni murimo wa ucio ni twauri ataramu yetu mauke maturoririe thiini wa muthetu wetu tondu muthetu ina thina na kuringana na tene ni tuona andu akwa ngirigasa magioka uturoreria. Pipe ni giku na uria wira wake nwa kugura ndigo maturari arauga iturari ria ruvutire athiete kwa kigia thina kuona ndravota kuona marigo makwigana maria mangi bata kumuvira thokori kuria ku avira mwena wa kiritire na nduta marigo kungavira kiritire na taru ni acaria marigo magatura taru kuma kiroko ndune thaa cigana thaa 9 onete ndigo ino emwe ino ni ikambira kiritire. Riu marenda thirikari ya Governor Cecily Mbarire gwatana thirikari nene kwivika gwikinya iturari riao ria ruvutire kumatariria thina uria guoraria migundari yao na kuviria miti yao kwambia kuma iria makawa maroretie iguru ni undu wa uturire wao. Thirikari turaria Cecily aturirikane atume ataramu yake magerie guka marorie thina wetu. Ngi reportera kuma kaunti ya Embu Bitagwa Anthony Ndwiga. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Turende noro riuke twariririe mathina maitu maria twinamo. Muikari wa Gicugu kaunti ya Kirinyaga woragia niri Inoro FM turakurehera tafarira ya utaku matura-ini Gicugu edition. Ni turakaribisha Inoro muno ungia mutugu tondu Inoro ni muci utugina utarana rithikagiria mathina mandu. Ni muthenya wa gatano tariki 31 mweri wa mugwanja nyumba-ini ya mishemanio ya Guardian Angels kia Mutugu Catholic Parish. Thina ria tukoretwo namo undu wa mbere ni bara president no okire agitwira kuriba mathire makawa undu ucio ungi ni undu wa makandamia kubindi maumaga 150 riu maragurwa 30 na matiragurwa. Uyumirio nyitanire na atongoria thure onjoria anyitite mihonge-ini ngurani o hamwe na muingi. Mundu tani atingitwe kugira stock bandu ndibagua ndambu nundu wa barabara marimari. Avocado itiragurwa avocado nyingi ora nengite iraria makandamia matiragurwa. Ukonyitanire na ndikitwa mohoro muhia wa Maina, Jeff Muga wa Waithira na Johnson Mureithi. Ni kwambiriria thinashara cia hoini oginyagia thaa 3 cia utuku nyumba-ini ya mishemanio ya Guardian Angels kia Mutugu Catholic Parish mwena wa Gicugu. Niĩ nĩ ndakaribisha Inoro gũkũ kia Mutugu nigetha twarĩrĩria maũndũ mothe arĩa maratũvinyereria atongoria nĩ turenda namo magoka nigetha mahote gũtucokeria ciũria. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe.
ceceni hakuhĩ nawe. Ninya wa mwĩrĩ na nyama ona kicoka cikondwara nĩ ithaa rĩa kũrikĩria kanderereko kandirĩra kandogamia wega na igũrũ nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. tiganewa kanyũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa rigĩkĩra werũ-inĩ nĩ kũrikĩria ya ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Muregakirwo ndaregagakĩhetwo tũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha buroti. PIMC Global Consult Limited twĩna buroti cia 1/8 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249,000 cash kana ũrĩhe 50,000 deposit balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Buroti citũ ciĩ kilomita 1 kuma Ramini hakuhĩ na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title ciĩ tayari we kodo ti koge nĩ gũkũ nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu tũkauga Malindi agairwo rĩ toro. Kong'oria thimũ nayo 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo mundu mũrathime nagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro FM tunyitanĩire na Vicar Reverend Peter Kimemia na LCCACK St Paul's Kĩrĩma Parish nĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka 23 ya ũmemerekia mũkinyanĩru na kwamũrwo gwa kanitha ũyũ. Nĩ kiumia tarĩki 2 mweri wa kanana kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ kũrĩa Karate na Ivasha. Igongona rĩrĩ rĩa gũcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ rĩkahumbwo riri nĩ amemerekia Inoro FM hamwe na ũtongoria wa kanitha ũgĩtongorio nĩ Bishop Right Reverend Anthony Mambo wa ACK Diocese ya Naikuru. Ũkai tũnyitanĩre tũrathimwo hamwe na tuge Ngai ithe witũ nĩ ekĩte wega. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra njĩtĩkĩria ngũnyiti ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Ndĩ mwega ndirĩ na kaũru nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani njĩtagwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra ũmũthĩ nĩ mweri 30 mweri wa mũgwanja nĩ gũtukana gũgĩtuka rũciũ moja kwa moja nginya mweri wa kanana. Ngai nĩ akoretwo mwĩhokeku gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe tũmũgoce tũmwambararia tũmũcokerie ngatho na tũmwĩre nĩ wega. Ũkarĩu na nĩgetha tũrikĩrie ũkarĩu tũgĩe na ngwatanĩro mahinda maya ma kũrikĩria na SMS yakwa nĩ 22989 kũrĩa kwa X nĩ Inoro kana mũturi wa mũirũ kwa Facebook twekuwa page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ blessed and favored ona arame kũrĩa kwa YouTube ona silent listener ona wewe diaspora wewe wote ona wewe higĩte thukuru karibu sana tuigue Mwathani agĩtwĩra
tuigue mwathani agitwariria, tuigue mwathani agituririkania ona turahe mawiko ma Jehova ni haria tukinyitie na haria gututwara nario ritwa ria mwathani rirogocwo. Ngai ambarario maundu-ini mari mothe na ni undu ucio no turathi na mbere na ukungwira miaka 23 memerekia wa kirathi kia iguru guku kwa Inoro FM na ni undu ucio turathi na mbere gucokeria ngatho wi tunyitireire na angi mokite aria na mojo ithagiria guku ona aria othe metainwo na Inoro. Tunashukuru sana na tunasema ni asanti na ke mwathani arogathwo maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na ni tukoretwo tukirana uria tuguthi na mbere na kurikiriria na gutiriha mweri wa Julai tondu tagate-ini ka maundu mothe na ikiro-ini ciothe no muhaka turikiririe mweri wa 8 na mweri wa 7 actually na njira ya gutungatira aria angi niguo tureranire muthenya wa ira na turathoma Galatia 5 muhari wa 13 ningi tukirikiriria mweri wa 7 no muhaka tucokanirie kuria ngwataniro iregerete kuria ngwataniro ethukite tumiake heru tuhiguithanie na turathoma Roma 12 muhari wa 18 turerwo ati tugeragie muno guikaranagia na andu aria angi na thayo na toguo ningi turaririkania muthenya wa ira turikiririe mweri wa 7 na njira ya gwikirira mithingi na Ngai na njira ya kwihoka Ngai na njira ya kurekereria mwathani maundu maitu otoria thimo 16 muhari wa 3 yugite umuthe niguo turathie riu turikiriirie biu nigetha rucio ni mahoya ni ati tukirikiriria mweri wa 7 Ngai ni arenda turikiririe we add with generosity turikiririe notana tutuike andu imadu tutuike andu aheani tutuike andu atugani tutuike andu aiguaniri tha tutuike andu megutanaha na nikio githoma Atumo 20 muhari wa 35 Acts chapter number 20 verse 35 irikagiriria na ciugo ici no tugugithoma yothe maundu-ini mothe ri ni ndamuonagiriria uria mwagirirwo ni gwika ati muteithagia andu aria magite hinya mukinogagia ni undu wao na muririkanage ciugo cia mwathani Jesu iria igire we mwene atiri kuheana nikuo kurehage gikeno kuri kuheo ati na manati itheru kuheana ni kurehaga gikeno kuri kuheo ni guteithania ni kwa gutuika ngudi njiro mugirwo nika ati kuheana ni kuo kurehaga gikeno gukira kuheo kuheana gwi kirathimo watamburukia guoko gwaku waheana kiu ni kirathimo na kurathimo ni uria kubaturagia guoko gwake akaheana agateithia uria tehotete akarumbuya uria tehotete ucio gikeno enakio ucio kirathimo enakio ucio ena maundu mega ekuona ni tondu wa gukorwo ari mundu gutanaha ni tondu wa gukorwo ari mundu kuheana indo ciake ni tondu gukorwo mundu kuiguira andu aria angitha na tora tuikaraga tugiteithanagia tukirubuyanagia maundu-ini mari mothe tugiteithagia aria matehotete ari na ario a ithe witu ona ni wega gutanaha muno makiria ukagayana no cio tari tugateithania na aria matari tukagayana kiria kinini twina kio na ni atiriri no gutimakanagia githimo kiria uraheana kana muigana wakio no kumakanagia wendo uria gutindikite nginya ugatuika mundu wa gutanaha muru na mwari wa ithe witu tagana kiria wina kio na mundu utari kana mundu ubataire ona toguo wira-ini wa Ngai heana na ngoro njega uheane na ngoro theru uheane tu na ngoro theru na toguo ningi ugie na mutugo wa kuheanaga kaingi na kaingi tore mwe na rimwe ugie na mutugo ucio wa kuheanaga ukeragwo mundu ucio ni mutana mundu ucio no ateithie mundu ucio ni ateithanagia mundu ucio ni aheanaga na ngoro theru mundu ucio ni ahotaga guteithia aria matehotete mundu ucio ni arumbuyagia aria matehotete mundu ucio ni ateithagiriria aria mahatikitwo ni maundu na muturire hari na aria ithe witu rekei turikiririe mweri wa 7 na njira ya gutanaha ni na njira ya kuheana na njira ya guteithia aria matehotete na ithuĩ tũgĩe na gĩkeno na kĩrathimo rĩtwa rĩa mwathani Ngai witũ rĩrogocwo no ta ũrĩa Joseph Mwaura tũinaga umana agĩrĩriai irũgendo-inĩ endana Ngai mũrĩ werũ-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikana taũ Siana ibe
gereria irogendo-inĩ endana Ngai mũrĩ werũ-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo hĩndĩ ĩmwe tene kwarĩ mũthamaki ũrĩa wathamakaga Babuloni niwe wataithirie Isiraeli matũire mekamba bũrũri ũcio ũmana gereria irũgendo-inĩ endana Ngai mũrĩ werũ-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo ũmana gereria irũgendo-inĩ endana Ngai mũrĩ werũ-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo Ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ endana Ngai mũrĩ werũ-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũgĩe na ũgĩ mũtikanatahwo kũmanĩria nĩ gũteithania nĩ kũnyitanĩrĩra na twerwo kũheana nĩ kũrehaga gĩkeno ona kĩrathimo gũkĩra kũheo kana tiguo Adamu na Mĩrĩthuo Mheshimiwa Jeremia Themendo aka Mofaya wa kũrĩa Kayore Central na ũgeithanĩrie nginya Embakasi Central ũrathimwo mũno kũheana nĩ kũrĩ gĩkeno na kĩrathimo gũkĩra kũheo ũrorathimwo Nancy Muge Roja wa Nyama Musafa wa Garariga nduka-inĩ nĩ ndakuona tũgĩthiĩ na mbere na kũrikĩria mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ ona wa marĩ wa iria-inĩ kũrĩa Kagarari Asanti sana na matũra marĩa marigicĩirio wa mũtonya wa Plaza asanti sana mũthuri Tikoigi asanti sana mũndũ gwĩtwo Dan wa Watu ũranjĩra andũ akĩrĩ Manjaro kana rĩ Mastock wa Diana Shamatothe marĩ kũrikĩria thengio mũno makĩria asanti sana na marĩa kũnjĩra ũhoro wa harambĩ ya mweri kenda ya 2.3 million mweri kenda wenana kũrĩa thakwa ya gũteithĩrĩria Rachel Jerry Kabucho na nĩ kũrĩa thakwa kũrigania na Afro Gardens asanti sana kũrũagĩra Rachel Jenga na Emma Mwangi asanti God bless you and do you good ona nĩ ndona Mwaura Manchester wa kũrĩa Mountain View akĩnjĩra nake arĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro tũgĩthiĩ na mbere na kũrikĩria tũgĩthiĩ na mbere na kugĩra ũhoro mweri ũyũ wa mũgwanja asanti sana na wega wa Ngai ũrotũrania hamwe na andũ ake na Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe na Rĩa wa Kĩrũrĩ asanti sana na Maina Refarini ndakuona na Mbũrũ Matigari thengio mũno makĩria asanti sana ona George Mwangi ũikare ha mĩtambo-inĩ ona Naftari wa Njoro thengio mũno Elija Ngari kũrĩa Kakĩmi Ruse Habibiti ona Samuel Kagiri Njenga tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na kũmwĩtĩkia nĩ kũ finish kumaru nĩ kũrĩkĩrĩria mweri ũyũ wa mũgwanja na kũingĩra mweri wenana na ikinya rĩrĩa rĩo twĩrekereirie Mwathani na twĩhokete Mwathani na twendete Mwathani na rĩngĩ no mũhaka tũrĩkĩrĩrie mweri ũyũ tũrĩ wa mũgwanja na maũndũ marĩa marĩ kuo with hope for the future tũgĩe na kĩrĩgĩrĩro kĩa rũciũ rwega nĩ kũrĩkĩrĩria mweri ũyũ wa mũgwanja twĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ mweri wenana ũrĩa tũkũingĩra na mũtũrĩre tũgũtũra maũndũ nĩ mekwagĩra maũndũ maitũ nĩ mekũgacĩra tũgakĩrwo tũrĩkĩrĩrie wega mweri ũyũ wa mũgwanja na kũgĩa na kĩrĩgĩrĩro kĩa rũciũ rwega na nĩ atĩrĩrĩ ũgĩthoma thĩinĩ wa Isaia 43 mũhari wa 18 na wa 19 Isaia 43 verse 18 na verse 19 no rĩrĩ tigai kũririkana maũndũ marĩa mahĩtũkĩte ona kana mwĩcũranie maũndũ ma tene atĩrĩrĩ nĩ ngwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ naguo gũkunũka oro rĩu githĩ mũtirĩkĩũmenya ũrĩa ngwĩka nĩguo atĩ nĩ ngatema njĩra werũ-inĩ onakuo rũng'ũrĩ-inĩ ndũme kũgĩa na njũĩ na Isaia agagĩthiĩ na mbere na gũtarĩria maũndũ marĩa mekũhanĩka mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rĩrĩa ũhoro wa kũrĩkĩrĩria mweri wa mũgwanja na ũhoro wa kũingĩra mweri wenana rĩ rĩu nĩ kũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũkĩte na kwaga kũmekĩrĩra nĩ atĩ Ngai nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ na nĩ kwĩhokera Ngai mũtũrĩre mwerũ nĩ kwĩhokera Ngai mũtũrĩre waku na kũgĩa na kĩrĩgĩrĩro rũciũ nĩ gũkagĩra ũkahana mũrĩmi ũrĩa akoragwo akĩharĩria mũgũnda wake ona rĩrĩa mbura ĩtoirĩte ona rĩrĩa gũtarerĩgĩrĩrwo kwĩna mbura ĩkura akaũharĩria wega mũno mũno makĩria na orio nĩ mũndũ rĩ araharĩria mũgũnda na gũtirĩ mbura rĩ oigaga atĩrĩ ndĩreharĩria nĩgetha mbura yoira rĩ irio ciakwa ngorwo handĩte no gũkunũka
na nä njä tä kä tie mbura nä gå ka å yå nä wä tä kio na wä tä kio rä mwe na rä mwe ugaga atä rä rä na kwaragä ria atä rä rä nä kwä harä ria nä tondå wa kä ndå kä rä o tarona må rå na mwarä wa ithe witå wä harä rie wä harä rie rä kä rä ria mweri wa mũgwanja na å horo wa kwä harä ria nä tondå Ngai nä egåka gwä ka maå ndå merå ona korwo hi må tå rä re waku å ikarä te å rona må tå rä re waku wä bwagu kana wä cage munege nä renda gå kwä ra atä wä harä ria nä tondå Ngai nä egwä kä ra å ndå mwerå Ngai no weke å ndå mwerå må tå rä re-inä waku ona gå tari å guo ona rwarä te å guo rwarä te Ngai nä egwä ka å ndå mwerå akå honie thä-inä wa rä twa rä a Jesu na nä atä rä rä ndå kareke maå ndå marä a å ronire mweri å wa mũgwanja å ingä re namo mweri wenana mathä na mä tangä ko mä nyamaro ruo wagi kuhinyĩrĩrĩka kũrwo nĩ hinya ona kũrigwo kũrora nakũ ona gũthĩna ona kũrora gũtahwo na maũndũ marĩa mangĩ ndũkaingĩre namo mweri wenana nĩguo ndakwĩra tondũ tũtige kũririkana maũndũ marĩa mahĩtũku tũgĩe na kĩrĩgĩro na mwĩhoko atĩ mwathani aratwĩra ũrĩa ngwĩka nĩ ngwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ anga mũtirĩke wona anga ndũgũkunũka rĩu githĩ ũrĩa ngwĩka-rĩ agĩthiĩ agĩtaragĩria maũndũ marĩa gũtũthondekera ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndukareke ati mathina maria wonete ati matue nimo mena kiugo kia mwisho kia muturire waku aca wiharirie kiroho na kimeciria uhoro wa gwikirwo maundu meru uhoro wa kwigwatira maundu meru uhoro wa kuhotanirwo ni mwathani uhoro wa gutoranirio ni mwathani thiini wa ritwa ria Ngai ithe ona ria Mũriũ ona ria Roho Mũtheru hemeni na hakinya hau tũraingira mweri wenana ri wire mwathani ndukareke njeterera muno ta magieni agituringithiria ruru itiwe boigire ndukandiga ndogishoku kiuga ndukandirika ona nduthe mange twekania maheni wendu hana mundu nduenanagia noria wothe woiga nĩũhingagia na ningĩ ũgũtũra wĩ mwĩhokeku na ningĩ ũgũtũra wĩ mwĩhokeku gĩtũmi kĩa nyene kuona mũthenya ũngĩ nĩkũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩtĩra ũmũthĩ nĩwanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe wĩhĩndĩ ndanona ta wandigire ona ndanaigua kayo tanyendete nĩkuona wĩra ũyũ wa Ngai ndutaga ndiũirwo nĩ wendo kũrĩ wa tũhũ no kiugo kiugaga nĩũrĩhaga rumĩrĩra kiugo gĩakuo kĩhinge baba rumĩrĩra kiugo gĩakuo kĩhinge gĩtũmi kĩa nyene kuona mũthenya ũngĩ nĩkũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩtĩra ũmũthĩ nĩwanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe hakĩrugwo nongo gweterera no ngũthiĩ na mbere na gũgũtungata no harĩ na ihoya ngũkũhoya baba ndukareke njeterere mũno Yohana rwaongirie maithori ndukareke njeterere mũno ndukareke njeterere mũno gĩtũmi kĩa nyene kuona mũthenya ũngĩ nĩkũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩtĩra ũmũthĩ nĩwanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe
nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ mũciĩ gwa Tubinotana Ngai ndũkareke njeterere mũno Yohana rwa ũthengerie gĩconoko ũkanarua ũngirie maithori ndakarĩria mũtũrĩre wakwa ndũkareke njeterere mũno Baba ndũkareke njeterere mũno ndũkareke njeterere mũno ndũkareke njeterere mũno Yohana rwa ũthengerie gĩconoko ũkanarua ũngirie maithori Baba ndakarĩria mũtũrĩre wakwa ndũkareke njeterere mũno Ngai ndũkareke njeterere mũno Ndukareke Ngai njeterere mũno ndukareke andũ akwa meheterere mũno watwĩra tũtige ririkana tũtige cũrania ũhoro wa maũndũ marĩa mahĩtũku nĩ ũroka gũtwĩkĩra ũndũ mũro mekĩre ndukareke meterere mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũgĩthiĩ na mbere na kũrikĩria ona ndona Rosemary Wangũi thengio mũno asanti sana Mwathani tũthakarĩrie mũtũrĩre maũndũ maitũ magĩre ona mũtũrĩre wagĩre wega mũno makĩria ũkũmanyagi Gakũi Kandara twĩ mĩtambo-inĩ ona Mũigai Master nĩ ndakuona Jude kuma Kiambu Ngai ũrĩa ũrũmbũyagia andũ ake we ũragera mahinda maritũ Jude Ngai arokũririkana na kuonekanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Sevenithe uri kuma kũrĩa Kĩanũ na Gatirango wa kũrĩa wa Njohi nĩ ndakuona thengio tũgĩthiĩ na mbere ona Francis Gashira asanti sana ona Ruso wa Kũmboka Shosho wa Rũhiũ the way from Boston United States of America mũthoni wa Macharia wa Karagita nĩ ndakuona thengio mũno ona wa Mũtonya wĩ kũrĩa mwena wa Pratt asante sana ũrathimwo nĩ Mwathani tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra Ngai atũririkane ona mũtungatĩri mũinami ũkanjĩra bamĩrĩ ya Isaac Mũraya Gakuru Oresumu nĩ tondũ ndota yao Grace Wangari Mũraya nĩ acokete mũciĩ na Ngai arogathwo nĩ tondũ wa mũirĩtu ũcio gũkĩonekana na kwagĩra o mũno mũno makĩria rĩtwa rĩa Mwathani Ngai witũ rĩgocwo na mbarario nĩ tondũ nĩ atwendete nĩ tondũ nĩ atũrũmbũyagia andũ wa Mũgo ndakuona mũtungatĩri Stephen Maina Webuye Parish Webuye PCA Parish kũrĩa Sugar Belt wa Shira wa Mũng'etho moyo ta Moro Mizari CW Irarĩ wa Moro Wambui wa Jijo wa Syokimau Nairobi na Reverend Wilson wa Ng'ombe wa PCA Mũng'etho moyo ta Moro na Mwangi wa Karisup kũrĩa Moro the Mageithĩke na ndĩrogeithie Grace Karanja kana wa Mwanĩki nĩ gĩtawa Tarubo nĩ ndakuona ũrathimwo mũno Nogeithania kũrĩa Tarubo na matũra marĩa mothe marigicĩirie na tũkera Ngai atũririkane tũkera Ngai atũrũmbũiye tũkera Ngai atuonekanĩre tũkera Ngai atũririkane atĩ tũkĩrĩkĩrĩria mweri ũyũ wa mũgwanja Ngai akorwo na ithuĩ na Mũnja Mwangi Macembe ndamuona akĩnjĩra Ngeithie Maria wa Kahungura kana Shosho wa John Eopeki werũ mũrwaki asante sana tena sana rĩu tũkĩrĩkĩrĩria ningĩ mweri ũyũ wa mũgwanja twĩre kwa heri bye bye no mũhaka tũrĩkĩrĩrie mweri wa mũgwanja by trusting God for a great month of August atĩ nĩ kwĩhoka Mwathani tũrĩkĩrĩrie mweri ũyũ na kwĩhoka Mwathani na tũkwĩhoka Mwathani atĩ mwandĩki wa thimo ithatũ mũhari wa ithano oigaga atĩrĩrĩ ĩhokage Jehova na ngoro yaku yothe utigaye gwĩtirania na mbuguĩro yaku mwene wihoke Jehova wihokere Mwathani mweri waku wa mũgwanja mũrekererie mweri wa mũgwanja mwĩre Mwathani agũtongorie ĩra Mwathani tondũ ndiramenya ũrĩa gũgũikara mweri wenana rĩ ndaneana mweri wenana moko-inĩ maku Ngai ndũgetĩkĩre kũingĩra mweri wenana wĩna guoya na gĩthagathago ũrekeie moko-inĩ ma Ngai na nĩ atĩrĩrĩ ũingĩre mweri wenana no camba mũnene mũno makĩria na kũmenya wega wa Ngai nĩ ũkũiganĩte ũrĩkĩrĩrie wega mweri wa mũgwanja ũingĩre wega mweri wenana na nĩgetha ũkaruta ũira wa thaburia 126 mũhari wa ithatũ uge atĩ Ngai nĩekĩte ũndũ mũnene kũrĩ ithuĩ na nĩ ũndũ ũcio tũiyũrĩtwo nĩ gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru Mwathani mweri wenana tũgũthaitha tũhorererie makũmbĩ ũyũ nĩ wa ithaka wa Thũngũrũrũ my favorite
Rutumekorie Gatagati kairia Meri kafuiria Mari thĩinĩ gĩtebeba Makũmbĩ huonene Ikĩhurutana Makĩihũrwo nĩ kĩeha Monete ta megũthira Ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao Mũhoreria makũmbĩ Aikarĩte o hau Erorere ũrĩa megwĩka Makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi Ũkĩra, ũkĩra Nĩtũgũtonyerera Mũhoreria makũmbĩ Arahũka ũhorerie We wararĩria uho Igagwathĩkĩra Arahũka ũhorerie Ũgwĩcitũrigicĩirie Na wona twahotwo Menya nĩwe wahotwo Mũhoreria makũmbĩ Rĩrĩa arahũkire Akĩũria arutwo ake Wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka Ihũro-inĩ thayũ Mũtige gũtangĩka Ningĩ mũrekereria Mũtonyerere maĩ-inĩ Oi mũhoreria makũmbĩ Ũrĩa wathĩkagĩrwo Nĩguo ona makũmbĩ Ona rĩu arĩ o muoyo Nĩoĩ marĩa ũragerera Ndangĩreka ũhoteke Mũkaĩre na kayũ Nĩegũkũhe kĩhurũko Mũhoreria makũmbĩ Arahũka ũhorerie We wararĩria uho Igagwathĩkĩra Arahũka ũhorerie Ũgwĩcitũrigicĩirie Na wona twahotwo Menya nĩwe wahotwo Ciũrĩtwo nĩ hinya Nĩ marĩa tũragerera No reke ndĩmũmĩrĩrie Na ciugo Jesũ oigire We nĩoĩ thĩna witũ Gũkĩra ũrĩa twĩtangaga Athĩngagia kĩeha Akarehe gĩkeno Atongagia ngoro Ĩrĩa ĩthuthĩkĩte Mũndũ mũthĩni amuoyaga Kĩara-inĩ kĩa mathĩna Akamwambararia Arĩanĩre na nene Mũhoreria makũmbĩ Arahũka ũhorerie We wararĩria uho Igagwathĩkĩra Arahũka ũhorerie Ũgwĩcitũrigicĩirie Na wona twahotwo Menya nĩwe wahotwo Mwathani mũhoreria wa makũmbĩ Mwathani mũiguatha na mũtũgĩ Mũtũmenyererie na mũtũtũria na mũtwendi
thengio nĩ gũtwarĩria na ciugo cia hinya na gũtũririkania tũrĩkĩrĩrie mweri wa mũgwanja na ũtana ona tũgĩthiĩ na mbere na gũtũũra na gũikara tũgĩe na mwĩhoko rũciũ nĩ gũkwagĩra na toguo gatagatĩ-inĩ ka mothe Mwathani tũkwĩhokere mweri witũ wenana rũciũ rwitũ ũguo nĩguo tũgwĩka mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ nĩ tũkũherana tumbũre mehia na mahĩtia maitũ Mwathani tũrekere ĩtĩkĩra gũtwana na ithuĩ na maũndũ maitũ mothe marĩa matwĩgiĩ twamaneana moko-inĩ maku atĩ tũkĩrĩkia mweri wa mũgwanja tũingĩre mweri wenana ũtũmenyerere ũtũrangĩre ũtũgitĩre ũtuonekanĩre ũtũhũnie ũtũnyotore ũtũtongie ngoro mwĩrĩ na meciria na mĩhuko ũhonie arĩa arwaru ũmĩrĩrie arĩa mena kĩana maithori ũthondeke njĩra kũrĩa gũtarĩ ũtuĩke riumagĩrĩro na ihũndũkĩro ritũ ũhonokie arĩa matahonokete na mahonokete matũrie kĩoro kanitha waku ũririkane na ndungata ciaku ririkana na meja wa bũrũri na bũrũri ũyũ witũ ririkana na maũndũ marĩa mekuo ririkana Mwathani mawĩra ma andũ aku na biacara cia andũ aku Ngai tũtheremie tũgacĩrie tũhe gĩkeno kĩerũ tũhe thayũ mwerũ tũhe hinya mwerũ ũkaũririkania yothe maragerera moritũ mĩciĩ itũ ihiko families arĩa single na arĩa aritũ mohoke wega na matũũre na ciana ciao arĩa matarĩ ciana matuge na ciana mathukuru mahingĩtwo menyerere arutwo no mahithe harĩ ũrĩa mũru atangĩmona ririkana aciari areri na arutani Mwathani ũkarũrũmbũiyo na mena macira Mwathani wonekanĩre andũ aku Mwathani ũtũteithie ũtũhotithie na ũtũteithie gũtoria marĩa mothe mekuo na marĩa makoretwo kuo Mwathani tũnyite na guoko gwaku kwĩ hinya tũkĩre Mwathani no tũhe thayũ waku na ũhotani waku Mwathani tũteithie gũtoria na gũtobora tũteithie Mwathani kĩĩrĩgĩrĩro na matanya na mwĩhoko witũ ũrĩ harĩ we Mwathani we nĩwe tũcũthĩrĩirie na nĩ tũgwetereire Ngai ĩtĩkĩra rĩu kwĩyonania maũndũ-inĩ marĩ mothe ĩtĩkĩra gũtũririkana Mwathani na gũtũiguĩra tha ĩtĩkĩra gũturĩrio na mbura na kĩrathimo gĩaku na wega waku ũtũiganage thengio nĩ ũmemerekio inoro wa mĩaka 23 tũkahoya mĩaka ĩngĩ mĩingĩ na kĩrathimo gĩaku na thayũ waku na hinya waku Mwathani matũthikagĩrĩrio marathime na wongerera ngĩngia gũtũthikĩrĩrio na monjorithagia gũkũ marathime na wongerera ngĩa kuonjorithia gũkũ na memerekio ino na family cio na thama kwaire na inoro maririkane ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire twatiganĩrie harĩwe kũrĩ arĩa moima na mabataro matiganĩte nĩ tondũ wa gwĩtĩkia mamũkĩre gwĩkĩrwo na kũhingĩrio nĩwe Ngai tũigue tũrũmbũiye tũnyamarũre tũhatũre tũtoranĩrie no tũteithie gũkwĩhoka tũgitĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe nogomane na mabataro maitũ ona ũtũrathime ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho imeni ũrĩ harĩa hothe tũkũringithia rũrũ rwa Jane Kinja nĩ mũini na ndonaga etagwo Wambũi rwĩmbo rwĩtagwo nĩ kũrĩ Ngai nĩ wa kũrĩa acumbukia andũ acumbukia geithe kani eterera Ngai onawe ũkirĩrĩirie na kiugo gĩaku kĩa mũico na nĩ gũgũkĩra na kũrũmbũiye
na kuonekanire na rutokerekia morio wa mugwanja ndamuneana moko-ini ma Ngai. Ngai ucio mwega na mutugi na muigwatha akorwo na inyuĩ ikare na inyuĩ twane na inyuĩ na muonekanagire na murumbuyagie mwahera akamuhera mehia manyu akamutheria na toguo ningi amugitagire na murangagire. Ngai ucio mwega na mutugi aromuhe thayo uria utangimenyeka uria utari uikaragie ngoro cianyu na gwiciria kwanyu na kuonigetha mumenye Mwathani ona mumwende ona muru wake wa mumwe Jesu Kristo. Riu nagio kirathimo kia Ngai ithe na kia Murio na kia Roho Mutheru tukirikia mweri wa mugwanja tukiingira mweri wa 8 na tugitura kirathimo kiu kigie na omwe witu riu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Njitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiro na ni ndakena ni guikarania nawe na gutangire uguo ingire gukwira shalom shalom shalom. Na uhoro wa anakinya hau ikihanda tha 8 Fidelis Wang'ani aguka nigetha tuomere mohoro ma Inoro miaraho matha 8 na njira nguhi na nigetha rekania namo nake Jomo wa Nyathira ni ukorwo akiingira ni undu wa tafarira ya kuihuria. Karibu sana. Thank you Dugata. Ndire na uru na ndire na uru ni wega uguo ndoka nigetha tuihurie. Karibu sana tu hamwe na muthikiriria neguo na tukena mwinito wa muthenya wa umuthi wiki no tukoretwo twina msanii neguo tukiga turehe mundu gwitwo Kameri. Kameri. No no Meri na Meri ni undu makomodo ritwa ria githungu Meri no ni Meri. Meri na Meri ire it's one and the same thing. Ngetha turingithirie mwago wa kuihuria neguo muthenya wa Throwback Thursday neguo ni TBT. Oh yes wena na kigena shujega regio ni na ngakena neguo ngira negenaga muno na nganyihia muno riria ukorwo gituhe kiugo. Amina. Ono kono njage guguteania ri no ndie kiugo neguo na ndie Ngai ule turaga muoyo neguo. Amen. Neguo metho metho ikarire era kwaru uthikarire gitekia Jeff Thatiogerie mistake akiro kuriganirwo tu ndikuonaga ndikumenyaga ndikarire gitekia Jeff usi hoti urusi kuona leo kuona. Karibu sana. Asante Dugata. Thank you. Ogena kidogo gitwo mathamu matigara ri mathaa mega afternoon nzuri na jioni njema. Asante barikiwa. Thank you. Inoro FM twihaha niguo tukumenyithia kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro miaraho. Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa 8 uria wari mũmbunge wa gĩcigo kĩa Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi Aisha Jumwa nĩanĩrĩire kwĩyeheria kĩama-inĩ kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA na gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro kaunti-inĩ ya Kilifi. Jumwa augĩte nĩagereire mĩtangĩko mĩingĩ kĩama-inĩ kĩu. Jumwa anatungata ta minister wa gender thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza tore mwandĩki witũ mwena wa gĩcũa-inĩ Francis Madi aratariria. Aisha Jumwa Karisa Katana is no longer a member of the United Democratic Alliance UDA. Ni mĩario ya uria wari mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi niwe Aisha Jumwa akĩanĩrĩra kwĩyeheria kĩama-inĩ kĩa UDA kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũtongoria wa bũrũri niwe Mũgathe William Ruto. This decision is not an act of anger, it is an act of concern. It is a decision born out of love for Kilifi, faith in its people and unshakable belief that our county deserves leadership that listens, serves and delivers. Jumwa akiuga ona thengia gũkorwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhũrĩra Mũgathe kampeni cia gĩthurano kĩnene kĩhĩtũku, Mũgathe William Ruto nĩ ariganĩirwo nĩwe na akaga gũtambũra kĩo gĩake. Wewe ni rais katika taifa hili ambaye nilikupenda nikakufanyia kampeni na nikakubeba peke yangu kabla wale wanaosema wanakushawishi wewe kunisaliti mimi.
Leo wewe ni rais, mimi hata kazi ya kufegia katika serikali yako sina. Juma athiĩte na mbere na kuuga nĩ ahĩtũkĩire mĩtangĩko mĩingĩ thirikari-inĩ ya Mũgathe, ĩndĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ amũtiganĩirie. Umenifunga vya kutosha, na labda kama huna habari, nimefukuzwa katika ikulu kwa sababu viongozi wa pwani walikuwa wamekuja kukuona, na nikakuandikia message na hakuna vile ulinijibu. Nimekuwa humiliated, hata wewe mwenyewe ukija Kilifi ni kama haunijui tena. Aisha aroiga mũingĩ nĩguo gũkorwo ũkĩmũtongoria harĩ mwerekera ũrĩa gũkorwo akĩoya. As we move through this transition, wananchi and the public will play a key role in shaping the next steps. Your voice, your guidance and your expectation will inform the direction we take. This movement belongs to you. My fellow residents of Kilifi, I urge you to remain peaceful, united and hopeful. Let us reject division, embrace one another and continue this journey with dignity and courage. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti-inĩ ya Mombatha, njĩtagwo Francis Madi. Thukuru wa St Paul mwena wa Kutus gĩcigo-inĩ kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga na ũrĩa ũkoretwo ũrĩ na mĩako mĩthũkangu rĩu nĩ ũtanyĩtwo kũgĩa na ũthiũ mwerũ. Mũmbunge wa gĩcigo kĩu Mĩrĩma Maingĩ augĩte nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa mũigana wa ciringi milioni 10 na nĩguo gũcokia riri wa thukuru ũcio. Nĩ Johnson Mũrĩithi ũrahinya ici. Ndĩramũrĩrĩire arandũmire na 10 million shillings. Nĩ gĩkeno kĩnene makĩria kĩrakorwo gĩkĩgwĩka thĩinĩ wa cukuru wa mũthingi wa St Paul mwena wa Kutus na ũrĩa ũkoragwo ũrĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea thutha wa gũkorwo cukuru nĩ wakorirwo ũkĩreterwo ciringi milioni 10 nĩgetha cukuru ũkorwo ũgĩthondekwo werũ thutha wa gũkorwo ũthũkĩte na njĩra nene na irakorwo ikĩretwo nĩ mũmbunge wa Mwea Mĩrĩma Maingĩ na iria arakorwo akĩmamenyithia ciatũmwo nĩ mũtongoria wa bũrũri nĩwe William Ruto. Nĩ thukuru ĩkoretwo ĩtiganĩirio mũno ũngĩrora no wone nginya cioro matirĩ irathi nacio civuana nĩ ciariganĩire. Rĩu ndĩrathire ndĩrera president ũrĩa St Paul eikarĩte na nĩ ũndĩ na wodi nyanya irathi ndĩna nyingĩ mũno cia thamburi ĩno arambe milioni 10 na nĩcio ngũkĩte gũtangacĩra aciari atĩ nĩ twambĩrĩria kũrenovate thukuru ĩno. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea nĩkĩo gĩkoragwo kĩrĩ kĩnene thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga na gĩkoragwo kĩrĩ na wadi nyanya gũkũ mũmbunge wa Mwea Mĩrĩma Maingĩ akiuga kũbeo ciringi milioni 10 nĩgetha ikorwo igĩthondeka werũ cukuru ya St Paul nĩ marakorwo makĩvũrwo njeki na njĩra nene kuona mbeca cia ũkũria wa matũra itikorwo ikĩigana no nĩ cigũkorwo cigĩteithĩrĩria thukuru ĩno na gĩcunjĩ kĩa igũrũ mũno na nĩ ngũcoka okuo rĩngĩ ndĩmwĩre ava nĩvo twakinyia kana no atuongerere mbeca cingĩ tondũ mbeca ciakwa cia CDF nĩ mandĩngive thukuru ĩmwe milioni 10 yothe ciabuana no thire kĩrĩa thukuru ta 10 ũguo tondũ mbeca cia CDF itiganaga. Rũgamĩrĩri cukuru nĩ marakorwo magĩkũngũĩra na njĩra nene gũkũ makiuga matirarĩ merĩgĩrĩire no makorwo makiona mbeca cia gũthondeka cukuru ũyũ. Njĩtagwo Simon Mwaniki Mwaura, chairman BOM. Thukuru ĩno ĩkoretwo ĩtiganĩirwe. In fact andũ makĩbĩtũka maroragia thukuru ĩno nĩkayatiganĩirwe atĩ tondũ ĩkoretwo ĩikarĩte kĩgĩgĩ. Efania Mushiri Kebushi, mwalimu munene wa St Paul Primary School, president witũ ekire oburia ougire akinya gũkũ na ndege oigire agĩcoka gũkũ cukuru ĩno ĩtigakorwo na mabati ma mburaki anguga atĩrĩrĩ St Paul ĩthire Singapore. Ngĩribotera Inoro FM kuma thĩinĩ wa cukuru wa St Paul mwena wa Kutus kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Na muthia a Kenya matũra-inĩ no mathiĩte na mbere na kũruta mawoni mao rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto tanyĩtwo gũkorwo akĩruta ndũmĩrĩri mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Tũkũrekereria kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tũkĩnyitania na mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo tũigue mũingĩ wa Nyĩrĩ ũratanya atĩa. Theuri Thengi mũno tũgwagĩtarĩria atĩ President William Ruto mathaa-inĩ ma thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ nĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩarĩria bũrũri maũndũ-inĩ magĩtiganĩte na no nyende tũgĩthikĩrĩrie mũingĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ ũgĩtũrehi maoni mao megiĩ maũndũ marĩa maragĩtanya President agũkorwo akĩmũrĩka wona cihanda thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ. Nĩ wega tondũ President nĩ akwaria mathaa-inĩ mangĩ na ithuĩ tũtaikaria Nyĩrĩ kana aikaria bũrũri ũyũ no twende maũndũ merĩ. One, President kũrĩ maũndũ marĩa eranĩire nĩ ari ũhoro wa infrastructure na twarora kũndũ gwĩtagwo ta Rũrĩng'ũ Stadium, still Rũrĩng'ũ Stadium tondũ rĩ gũkũ gwitũ Nyĩrĩ ndĩrarĩka. Nĩ wega okĩaria twĩre mohoro wa maũndũ macio twĩ ta andũ a Mount Kenya kandi ta mũikari wa Nyĩrĩ nĩ kũrĩ barabara iria ciĩtagwo cia Mau Mau Road ici ciarĩka
kwa maundu macio mothe ni abatio kwa kiaririria na kiarie ndeto iria cigucoka cihinge tondu twakimenya ati mani mahinda ma muico ndikona guthira tutigitie andu hanini gathurane tutigaturage turi thutha. Number 3 undu ucio ungi no wega president undu no nyiteire bururi uyu no wega tugie na thayo aririo horo wa kunyitithania andu mari kindu kimwe. Undu wa mbere ni ambe atwire manifesto yake ri maundu mari atwireire ri ni ekite kana aguko gutwira ni ageka kindu kiurie kima kwa mbere maria magitwetereire ni atwirete uhoro wa security ri ehana ate tontrona bururi uyu witu insecurity maundu kwa ndigenda ni president ariririe ri ni ndigenda agerie kunyitithania bururi tondu bururi ntrona ni mutharaganu na angikoguo ri no tuteithie muno makiria. Kia mbere president yabataire kwaririria ni horo wa guns ici iratumwo tondu arauga tici yake uri ungi akauga tici yake niturarigwo no ungitwaririria uhoro wa guns tondu security ni poor na makiria mbeu njithi tungienda kwirwo ugitiri wa bururi ukinyite ha nitutige kuigwa kuma kuri opposition tuigwe kuri andu ake reke tuigwe ugitiri wa bururi ukinyite ha tondu wa mbere thiko ici ura kurathia ona mundu ni arathia nginya na maguru kaigwa gitigira ugathie mwono ukaigwa ni kuraiya no kaigwa kuri na guns so undu uria ndingenda akorwo akihe kipaumbere ni undu wa ugitiri wa bururi na nigetha tumenye atiriri ona mabururi maria mangitukireha ni guku ri bururi wi safe na ithu twi safe tukiruta biashara. Thengi muno macio nimo maoni kuma kuri muingi wa kaunti ya Nyeri ugitarire maundu maria president mangenda akorwo akimurika wona cianda thaime maundu megie uthii wa nambere tabarira cia uthii wa nambere urumwe wa bururi na maundu matiganite maria marauga mabata maria president mangenda akorwo akimurika wona cianda thaimwe na kuma guku Nyeri gicokia Mwaro studio ni Ngeto Theuri wa Mbogo. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya mangi maingi o hindi iria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. turende no riuke twariririe mathina maitu maria twinamo. Muikari wa Gicugu kaunti ya Kirinyaga woragia niri Inoro FM turakurehera tabarira ya utauku matura-ini Gicugu edition. Ni turakaribisha Inoro muno ungia mutugu tondu Inoro ni muci gutugi no taranarithikagiria mathina mandu. Ni muthenya wa gatano tariki 31 mweri wa Mugwanja nyumba-ini ya micemani